Kiumia kĩmwe thutha wa ndundu ya ũthuthuria gũtemania riboti ĩgiĩ thũgũrĩ ngananie ya ũgũri na wendia wa higo thibitarĩ-inĩ ya Mediheal kũrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ umĩrĩte kũregana na ndeto ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ndagĩtarĩ Swarup Mishra augĩte thibitarĩ yake ĩkoretwo ĩgĩtwarithia motungata maya ĩrũmĩrĩire watho, akiuga kamĩtĩ ĩyo ya ũthuthuria ĩrarongoreirio gwetha mahĩtia ma thibitarĩ ũyũ, akiuga ndĩagĩrire gũkinyĩra arwaru kũmenya ũma wa ũhoro. The foreign donors, that is two types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors. That no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Na thutha wa kamĩtĩ ĩyo kwendekithia thibitarĩ ũyũ ũrũgamie motungata nginya ũthuthuria ũrĩkĩrĩre, Mishra augĩte nĩ eharĩirie gũkua mũtharaba ũcio angĩkorwo thibitarĩ nĩ ũkuonekana mahĩtia. The donors from other African countries apart from Kenya, they brought their own donors. If Mishra and Mediheal is really culprit, we carry the cross. Wakiri wa Mediheal Katwa Kigen akiuga gũtirĩ ũira mũiganu wa kuonania thũgũrĩ ya ciĩga, nĩ areganĩte na ndeto ya atĩ kũrĩ na andũ matoĩkaine maheanire kana kũheo ciĩga ici. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Mediheal, and we are aggrieved at the way they singled out Mediheal as compared to all other institutions. Maugĩte motungata marĩa Mediheal ĩheanaga gũkũ bũrũri-inĩ mabatiĩ gũkũngũĩrwo na ti kuorotwo, makiuga kamĩtĩ ĩno ndĩetungumanirie kũmenya ũma amu yekire ũthuthuria na ndeto cia maheni kana cia mũhuhu. Based on the report that we see, either the committee was lazy or they were malicious, because all the answers they needed were in that report. But unfortunately, then it appears they relied on hearsay, on innuendos, to build a report and make conclusions that we find quite malicious. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.